na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kwaramia wĩra wake. Tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na tũkawĩhokerwo niĩ hamwe nawe. Na twehokerwo wĩra ũyũ no nginya tũũrute. Ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ na ma hwainĩ nĩ hinya na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ me wĩra-inĩ, nĩ kũrĩ andũ maraire wĩra, nĩ kũrĩ andũ marahũrwo. O harĩa ũrĩ, wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ. Arĩa me mwena-inĩ wa Facebook, arĩa me mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, o kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, hinya na ũtugi wa Ngai witũ ũikare ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ nĩ mwega na gĩkeno nĩ kĩega. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta kũũrwo nĩ thayũ. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta kwaga gĩkeno. Ndũkareke gĩkeno kĩage wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanareke gĩkeno kĩage kana thayũ wage wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na wĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyũmba-inĩ ya Ngai ti mũcemanio tũthiaga atĩ wa gũtũngana na arata aitũ arĩa tuoranirwo, arĩa tũtonanaga. Nyũmba-inĩ ya Ngai tũthiaga kũhoya, na nĩ ũthiaga ũkahoya hinya na hinya ũkonekana. Nĩ ũthiaga ũkahoya kũhonio na kũhonio gũkonekana. Nĩ tũthiaga tũgatigithũkanio na ũru wothe wa ndaimono, na ũru ũcio ũgatweherera. Ona rĩu rũcinĩ rũrũ twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, na tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Tũgetigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na attack irekereirio rĩera-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtara complain. Mũndũ wothe nĩ ara complain nĩ mũtwe, ũngĩ nĩ ara complain nĩ mũgongo, ũngĩ nĩ ara complain nĩ maitho, angĩ nĩ mara complain maũndũ maingĩ. No ataki ciothe cia Saitani, iria mĩrĩ ĩno itũ ĩratakĩtwo, ataki atakĩtwo ngingo, ĩatakĩtwo meciria, ĩatakĩtwo gĩthũri, ĩikĩtio mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩguĩ yothe ĩikĩtio ya mbara, ĩikĩtio nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa, yothe nĩ twamĩhũndũra na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahũndũra mĩguĩ ĩno ĩcoke kũrĩa yumĩte. Moko manyitanĩtwo nĩ tondũ waku ũkue, nĩ tondũ waku ũthire, nĩ tondũ wa ngwa ngue na nĩ tondũ wakwa thire. Ndiĩthira na ndiĩkua na wee ndwĩkua na ndwĩthira. Nĩ tũgũtũra muoyo tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa watwĩtire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe mũru ũikĩtio nyũmba-inĩ yaku, ũikĩtio bamĩrĩ-inĩ yaku, ũgaikio kũrĩ mũthuri waku, ũgaikio kũrĩ mũtumia waku, ũgaikio kũrĩ ciana ciaku, nĩ twakanja roho ũyũ na twawerekeria kũrĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai witũ, ariũ na arĩ Ithe witũ, rekei wonekane rũcinĩ rũrũ, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane rũcinĩ rũrũ. Ũtoranĩrio nĩ hinya wa Ngai, na niĩ ndoranĩrio nĩ hinya wa Ngai. Ndũĩrĩrwo nĩ igũrũ, tondũ kwĩ mbara ingĩ ndũngĩrũĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa, no ũrũĩrĩirwo nĩ Ngai. Ngai witũ arotũrũĩrĩra, Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ riitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩbango yothe ĩrabangĩrwo kusimu, mĩbango yothe ĩrabangĩrwo rungu rwa iria, mĩbango yothe ĩrabangĩrwo thĩna nyũmũ, na ĩrabangĩrwo tũburi-inĩ na nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya Saitani, na tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe ya gũikĩrio nĩ andũ a ndaimono na Saitani na andũ ake. Tũgetigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama, tũiguĩrĩre tha na ũtuohore, tũiguĩrĩre tha na ũtũririkane, tũiguĩrĩre tha na ũtũrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ataki ciothe cikĩtio mĩĩrĩ-inĩ itũ, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ataki ciothe cikĩtio meciria-inĩ maitũ, atĩ tũrecirio maũndũ moru, tũtirĩ ũndũ mwega tũngĩthugunda, tũtirĩ ũndũ mwega tũngiuga, Ngai witũ ũrotwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
ngai murio na ngai roho mutheru jesu muro wa ngai uria wiiguru muno urio hau ari uri o hau uri ngai arokuiguirira tha na ngai witu arokuhotanira ngai witu arokwehereria ruo ruothe ngai arokwehereria mathina mothe ngai arokwehereria mbara ciothe ngai arokwehereria uru wothe uria wathiririo ni mucukani thiinie waku mbara ciothe ciathiririo thiinie wa mucii waku Jehova Jire arocieheria kundu guothe kuhana ta gutangigia njira ngai aroreka kugia njira thiinie wa ritwa ria Jesu kundu guothe kuroneka ta gutari bara ngai arotuma barabara cia kugererwo thiinie wa ritwa ria Jesu ni urarigwo ngirutia nakũ ũngĩthiĩ nakũ ũngĩrora nakũ ona ũkarigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ wĩ moko-inĩ ma ngai wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo wĩ guoko-inĩ kuo ũrĩa ũrĩ hinya wĩ guoko-inĩ kuo ũrĩa ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai akũririkane na akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru Jesu mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ igũrũ rĩaku hinya wake ũrĩ igũrũ rĩaku roho mũtheru wa ngai ũrĩa tũratigĩirwo nĩ atũtongoria maũndũ-inĩ mothe twĩ moko-inĩ maku ngai na ti kuga nĩ ũrĩa tũrĩ athingu tũtirĩ athingu tũrĩ andũ aganu tũrĩ andũ ehia tũrĩ andũ matakũgocithagia tũrĩ andũ matagũkenagia no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ